Twana tũtũ twaya gũkorwo nĩ tũnini mũno gũtaũkwo nĩ ũritũ wa kũũrwo nĩ ũmwe wao. No ruo rwa ithe wa Kennedy Mũgambi rũtingĩhithĩka. Mũriũ arakuire thutha wa kũrangwo nĩ ngari ya cukuru wao wa Park Hill Academy ũrĩa ũrĩ Thigio mwena wa Limuru. Kĩarĩ kĩmwana gĩathĩki mũno na kĩmwana gĩa kwĩĩra maũndũ, ti gweterera kwĩrwo ũrĩa egwĩka. Rĩrĩa atarĩ thukuru ũgũkorwo na arutĩte wĩra mwega mũno. Kũratuĩka atĩ Kennedy atũnganire na gĩkuũ thutha wa kũrangwo nĩ mbathi ya cukuru makĩgeria kũmĩtindĩka, wĩra mahetwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũcio, no cukuru ndwĩyumĩrĩtie kũmatarĩria ũrĩa gwathire na mbere. Nĩagĩrĩire kwerethera kidogo ũrĩa gwagĩthire na mbere nĩgetha mwana ũcio akĩone ajali ĩyo ĩkiumĩra. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na cukuru ũcio nĩ rĩgũthĩte ihiga, gũkũ arũgamĩrĩri aguo magĩtũingata, gĩko kĩrĩa kĩrigithĩtie kana kwĩna ũndũ marahithĩrĩra. Kũringana na abithaa mũnene wa traffic gĩtarũ-inĩ gĩa Central Jane Kuria, ndereba wa mbathi ĩno ũrĩa nowe mwene cukuru Stephen Njoroge nĩ aikirio ngono no akĩrekererio na mbĩrũ ya borithi. Bairũ ya cira ũyũ ĩtanyĩtwo gũtwarwo kwa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kiumia gĩũkĩte thutha wa arutwo erĩ kũrĩkĩrĩria kwandĩkithia riboti yao. Borithi maratanya gũthitanga mwĩkũĩrwo na mahĩtia ma gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũrutwo ũcio na njĩra ya gũtwarithia ngari ĩtakinyanĩirie ikĩro. Rũgendo rwa Kennedy Mugambi rwambĩrĩirie mĩaka 14 mĩhĩtũku na haha nĩho rũrarĩkĩrĩire thutha wake kũhurũkio mũthenya wa ira. Gũkũ famĩlĩ yake ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩake, nyota yao nene nĩ kũgĩa na anja ya ciũria iria mareyũria na atĩ kĩhoto gĩthingatwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Monica Kagoni.